Murang'a abohoe uga tunyitane tuire Ngai ni ndukihoithie ariwe hoithia ariwe for the first time in history akaja hoithia wewe tu okira hoithia baba thini wa ritwa ria Jesu ni twoka mbere-ini ciaku tugucokeria ngatho ni undu wa gututhakariria muturire wa gututhakariria igongona ria wa Karanja witu thengiu Ngai reke onani ingikaga igongona ukanjukira uguo rokiire wa Karanja we ni we ngwenda Ngai wa ngugi we Ngai ati ni uramureheire ageni acio othe macambiki make mothe maroka mwathani we ureyonania wa Karanja witu araguo tugucokeria ngatho tuga ni thengiu tutiri na maundu maingi otiga gukwira ni thengiu na twakwiuria utwaranage na ithui ona tugika show ici ciothe muthamaki mwega tuheage ciugo iria site guthukia no ciugo thuranire cia kuhe macambiki amen Wakaranja niguo ni twikuhoithia icoka ngiuga bibe yo ya Wakaranja ni yo ngwenda ndiariguo bibe igwatanagio theka ni tukionane ni tuonane ni jemanio onjeri atele amokera Riu a Kenya na makiria ma fans a Murio family mathita na mbere na kuonania wendo wao kuri MC Ngugi wa Karanja Wanjiru wa Waya na the Murio fraternity no nĩ thwa MC Ngugi wa Karanja gũtabania igongona inene rĩa Murio family na gũcokeria Ngai ngatho nĩ harĩa amũrutĩte kũmũkinyia oro ũndũ ũmwe na kũmũtwara harĩa ũhoro ũrĩa ũkenetie ma fans na Kenya mũno nĩ mũthekania wĩ gatũ mũno ũĩkaine ta Wanjiru wa Waya gũkenia a Kenya magĩkatabarĩra na Ngugi wa Karanja agĩtaria ta kameme kari na mahiga meru uri igongona rĩrĩ rĩahanaga kuona ma fans a Ngugi wa Karanja nĩ makenagio mũno nĩ motaro mathekania oro ũndũ ũmwe na ndeto iria Wanjiru wa Waya aheanaga kuona wĩna mũirĩtu mwĩkeneri ũtarĩ na ũru na mũndũ ona ũrĩkũ. Ĩno nĩyo riboti ya Wanjiru wa Waya ĩgiĩ igongona rĩa Ngugi wa Karanja kana rĩa the Murio family. Abohoe uga tunyitane tuire Ngai ni thengiu ndukihoithia ariwe hoithia ariwe for the first time in history akaja hoithia wewe tu okira hoithia baba thini wa ritwa ria Jesu ni twoka mbere-ini ciaku tugucokeria ngatho ni undu wa gututhakariria muturire wa gututhakariria igongona ria wa Karanja witu thengiu Ngai reke onani ingikaga igongona ukanjukira uguo rokiire wa Karanja we ni we ngwenda Ngai wa ngugi we Ngai ati ni uramureheire ageni acio othe macambiki make mothe maroka mwathani we ureyonania wa Karanja witu araguo tugucokeria ngatho tuga ni thengiu tutiri na maundu maingi otiga gukwira ni thengiu na twakwiuria utwaranage na ithui ona tugika show ici ciothe muthamaki mwega tuheage ciugo iria site guthukia no ciugo thuranire cia kuhe macambiki amen Wakaranja niguo ni twikuhoithia Ndejera iyo practice asa nini nyendete riri unaona na deithako thank you babe tigo practice niguo gwita babe yes my love kau nige gutinio my love ndimaugaga ni tuonanaga oiga tuonanaga kimwiri tuonanaga jemanio no nguri atiriri ugikora handu wirwa atiriri wiro mwanake wa kumuteithia ni egukua no age kundeithia ani Wakaranja ru ngwikunuhira kina na igwa ndunaia na no ndirakiuga atiriri no ngethura aya macambiki no ngethura maguta ta maundaiga ati we ureta andu na wiki igiri makayura kiharo na gutire mbeca urabahe tunyina makimakirio Ngai Wakaranja ukari ha ngoni wa thuita MC Wakaranja kai beidu atia ngoni ndokaga kuono no menye atire igongona riu ri ngoni ndokaga kuono Ngai wanona mundu aigirira ati ngoni wa thuita MC Ngai ucio nini wa makiri na Jonato gikonyori ani ni wa makiri tenti wonire ana atia uruga ate ni ndigo guo nginya road show marori maiyurite kuu mate kiniko kia ruteki icoka ngiuga bibe yo ya Wakaranja ni yo ngwenda ndiariguo bibe igwatanagio theka ni tukionane ni tuonane ni jemanio onjeri atele amokera ndigwa nginya kwira ujia batindikaga oya Ngai uyu thirake but anyway we thank God for everything. Population twari na more than almost 5,000 yes na tucokerie mundu wothe wari igongona aini ateti macambiki maitu mothe tumacokerie ngatho muno nundu wa gwitikia Wanja Asali ni okire na nyoko ni mokire amekire sure eguka andu othe makirite kie kiingira no amonire ndamuonire atinetie nguo ya gikuri no akamekira gatuika mini ndirakwira iyo akire nguo iria cia mai maingi Wanjari wakauga yake kinyio au ni ndamonire ngiuga kai kariwe babreso nginya makeup
oka kwa ucicia Agwa njaro uri athakarite irio ndo mwana ucio athakarite Bigi ndiramenya kuri aracomo Bigi oya igongona ni acomokire ngimurie te Ngai kamuri undu na wakaranja Nini ndagiukite ndireketie tondu ni ndirakiuga atiriri ni na ndeke mwena igongona ekui mwena igongona ekuria gathuti nawe ndiramenya niki keyoya kana guku thutha kagoti Kamera no aritie ndeto icio mbere wakanja ndangite ena thuti atari gathini karia kapkoti we ndungikira ati mbere ndingikitare na kaguo Ngai wakanja ndangikira atari halfcoat karia gathini no ni ndakenire muno na riu ri wa mbere ri kogi nake ri to murukio uguo agigiuka egwitu murangana kogi ri Kiambu na uka kwaria uguo no ni tungiamuonire njemanio agitomoka arabu ri we ona weka ndo akenagio ni ndeto icio asa ndiakenagio tondu bado ndo ndio weka ndamwiria sasa igitubuataga uria Wanjiku arauga uria muingi Wanjiku arauga niguo tubathie gubuata kana aroiga ate tondu reke ngwire undu umwe na njarie ndi serious muno Wakaranja onawe uguo urona ati wina kiria favor ya Ngai tiga ni aya maratwirore na ni mokagira kiroko magikororaga magakurumia na tubatie kumakua tiga ni shabiki tutingire mari kwa maya ono ngikorwo wi popular ati ona no nderire koge investor tiga ni shabiki we ndungire ko you are right yes tondu ndungikorwo koge na ati kau gakwa ona korwo kwanyu we ndwitagwo kugi Wakaranja makowi Francis ona njitagwo riri ndungire manjita Karanja andu manjuwi ngugi yes koguo ri ni wega guthikagiriria uria Wanjiku arauga tugabuata uria arauga yes wonire ndi nyoro hana atia ani ndonire muthuri mwega wina indo ciake kinyo amenya kwete 250 agicoka akiuga ndaigua niciongerwo matatu ndia gwika mathabu ucio ni mundu mwe wa muhekeria aya ithe na ithuĩ kwa mukore ni twaigire riu ni pesa tureka nigetha unengerekero anengerania tinda uko ngiguthekia ene Wakaranja muri ari muri ungi na ndora gikimu ndaugira atiriri ni ngugeria ria muthenya tondu aiko Wakanja ona mbia na maitho muthenya ri na ni utuko no meri ni ndameta ni kane na mundu atanajua kiria aranyua atareka atia Ngai ikanaga na utuko mundu atanahuthira kiria arahuthira kwira atiriri na riu weri makoragia na ithe na ndanyua njohi ni keke ngurenda na muthuri na ndio ndo nayo kid ani gwikaria muthenya ri ndakurire to batara twike ukambigi yaku guku ma ni bati Wakaranja tondu ndi atiri urayo we ni andu zumba yani mundu ni aramenya atiriri he account yakwa ndaruta 300 ndatwarira Wakaranja no dia security kai uruga ta ginya mena mebani mena uniform ni ndarigirwo maundu mau wabangire na tutindaga guku na ni ndarigirwo but all in all turera Ngai ni wega and God is so faithful na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa uyu na gwitikira Ngai gwitikira andu matwirorere ri ona ndara matwirorera online YouTube twakina almost 5000 na tuweka mweke gaka riu tutarire itei na ithako tucokerie mutumia aku ngatho muno tondu wanona mundu successful ni mutumia ni muikarire tugucokerie Wabulezo thaki nego ikariraga ne wana mundu tanurire guku njari mingi mathia magacocho ni ari angi atiriri ati yani ukerwo ukatuthie nawe auti utuko mugima reke mama nena ciana hau na guti kindu maraga niki uri oregaga guthie gutwikaga ni muikarire na Wakaranja tau tukirikia show mathi na Sunday mukoraga nja thengio muno ni guikarira muthuri uyu tondu ni mane no riu meya tu no meya rari ora ba no ndingirikia show hathia straight home ngikuigua kana tukenge twaku ate we Blesso ni njwire iria Blesso kwa twaragia Gikuyu tutie maundu maingi twana no na ari uthire muno Olivia ndurenjagio aria ciakwa reke ngwire na ndamuonaga kuu arugamite uguo na thuti na no urie muthaka kinywa anake athuri aya araihu yani ni mundu tall dark and handsome aikarite uguo na no ni uria wenja guthigana na akagwo kadaya kana gakibita karia kakagwo nyoko ya wanja asaina musaina ari kou wanyitirirwo na kinywa ti muoneki na ti muthima ibanjire okite uguo ona na tuhura kauga magongona maya ni mayurie ndegumirithi ari aku ndangitira ndeugirie uguo wanja ndirikanaga ndari nario no ni no ndangikindekia ni ndandekirie akenje kuwa ni maingiire muno magongona maya nari aku akinyite tene muno
wa iratu nä tå kåmå ngatho in a very special way na nä tå kwenda gå cokeria ngatho na Verimaino wa OTC nä okire nä arä hau å guo na posto ibu he ndä erega gå titimå rwo må thenya å ngä Maina wa OTC nä atitimå ragwo maingä må no ndamwä ra atä rä må rå wa ithe witå ndå yå mä rie ndå tä kia Ngai tarä matunda rä ikagä rio mahiga so nä tå kwenda gå cokeria no nä ngitå kå gå tinda ngä gweta andå handa tinda ngä gweta andå ingä må no na njä ra nene må no Dr. Betty nä wonire ndakä muonire Ngai ni Wakaraja andå ingä å ngwetagä ra haha nini kå maka tata wa må rä no wamuonire ndingä muona kå u ngiuga nake no aratura thuri he må ndå athire kå njä ra tetete atä wayanga å rauga atä kaigogona ndamä ra ngå nä må rata wakwa niä ndirä wa Redio Maria å gä imä te Redio Maria so andå nä metä kä rä kwä mä ria na njä ra nene må no Prophet Monica nake ena igongona nake ndaragä ta atumia magacukia thuri na thikagä rä ria atumia rä ngetwo aca ndå gathiä na kä nyå mba iratå rä u nä rä atumia maå marä a matakario tondå ndaigua andå arä a magatwarä ria nä Arakeri Wawigi Adama acio nä andå a biacara haya kwina hunjia naigua nä nä agathiä atigetaria nä agathiä tondå naigua atumia makionana rä na nä mwä te na nä we twä hokete agatwä ra maå ndå ma biacara egå tä ra nä ki ndangä rä u tondå andå aya gå tirä må ndå å getä kä ra kå hutia mbini arä a yagä rä irie atumia merwo rä nä kä o hau awaya araingä rä ona we speaker ngamera må ndå mega na ndirä speaker wa å rä a må ndå abatiä gwä banga å rä a må ndå abatiä kå rä a kana nathi nä kå rä a kana nathi kayogati ũgakorwo ũgĩthondeka bũrũri ũcio nĩ kana atĩa Samu kũu nginya tũkoywo nĩ airĩtu cia Samu aya na mbũgua kũu ndikanamuone na tondũ we ũrĩ kĩnuanua we wahota gũka kũu we ria kĩndi ngorwo ndũgamĩrĩire atumia aca atumia we gũkũ gwaku moka kĩenda-inĩ ona harĩa hatiakinya ũngĩ ningĩ ũkĩte kĩenda-inĩ gĩa